mĩtugo mĩega na nĩgetha ta Elija tũtige legacy atĩ nĩ tũgũtiga andũ ega thĩinĩ wa mawĩra-inĩ marĩa tũraruta. Nĩ ũgũtiga legacy njega kũrĩ family yaku nĩ ũndũ nĩ ũrathikĩrĩria ũrĩa Ngai arakwĩra aingatire andũ thĩinĩ wa hekarũ. Ũrĩ haha nĩgetha ũtuĩke wa gũtongoria kana gũtongorio nĩ andũ arĩa angĩ. Ũrĩ haha nĩgetha ũtuĩke wa gũtarana kana wa gũtarwo. Hau ũrĩ nĩ ũraka ũthamaki wa Ngai kana nĩ gũthũkia ũraũthũkia. Twahota gũkorwo tũgĩthũkia ũthamaki wa Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũreka. Kũrĩ andũ merutĩte gũthũkia ciana na njĩra ya kwendia drugs. Makamenderia ndawa cia kũlevya, ciana igathũka. Ciana njega ciĩ macukuru igathũka. Mũthenya ũrĩa ũngĩ nĩ tũronire mwana na gũkũ Limuru ũkũraga ithe na nyina na andũ angĩ